kuma kahuho ginya kahuro ka mutugu ginya kia mutugu na haria hothe uramukira umemerekia wa Inoro TV ngatho cia mwanya ni gwitikira kunyitanira na ithu tabarira-ine ya kiririmbi riri ari ikereka ria muthia mweri-ini wa gatandatu mwaka uyu ni ukurire njitagwo wa weru wa Nyambura. Kiumia giki ndereti yoteti ikoretwo na njira nene igiathiririo ni ciugo na ciiko cia andu ethi aria riu guku bururi-ini twitikirite kumeta Gen Z kuma kuri president munini wake mwena wa mung'ethaniro na aria othe me thirikari-ini na njia wayo makoretwo makiaririria uhoro wa rika riri na muthenya wa muthi turathathaura maundu maya na njira ya gwitikira kuneana gikero kurio nigetha matwire atiriri niki kiramathiriria niki kiratuma marakara maya mothe makorwo mari namo na mamaruturure na njira iria maramaruturura na gwithirania ndereti ino twina Njeri wa Kahiga kuma kaunti-ini ya Nyandarua, twina Benson Munene akoragwo ena ngumo ya mwanya muno kuria mucii-ini wa Nanyuki kaunti-ini ya Laikipia, na twina Jane Njeri andu agaturima mwita gaceni gaitu na ni murutwo kuria university-ini ya KU, na twina Njambere ikoretwo ikiagagia ateti kuria kaunti-ini ya Nyeri na muno makiria gicigo-ini kia ubunge kia Mathira Lawrence Gachuru. Karibuni sana. No kiambiriria ngwaci nyingi ndereti ya ciiko na ciugo cia andu ethi kiumia kihituku cirataurirwo na njira ino ni atongoria aria megatu guku bururi-ini. In these streets, people think it is fashionable because there take selfies, post on social media. I want to tell you, if we continue that way, they will finish with the small enterprises in downtown. They will move. They will be in Kileleshwa. They will be in Lavington. They will be in Karen. They will be everywhere, and we shortly will not have a country. Serikali haina shida yoyote na wananchi ambao wanatoa maoni jinsi tunavyoweza boresha nchi yetu, na sisi vile tunaheshimu uhuru wa wananchi kujieleza na kutoa maoni. What we saw on Wednesday, the 25th in Nairobi, is not a simple thing for this community. This community of ours. Bali yothe ni ithuerekeirio. All the shops that were looted at night under police supervision were marked in green as shops owned by people from Mount Kenya region. Thank you muno. Gachuru twambiririe nawe. Wathikiriria atongoria uria mararia. Ni urona ta marataukirwo ni kiria andu ethi marenda? Thank you Waweru. Na mbere njokie ngatho nene na unjitikirie Waweru itana gucokeria kiuria kiu. Nyambe njoe mweke uyu. Njokie ni gutumitwo ruku. Thomire kanitha wa haria Ihwagi PCA na mandu mana ruku rwao. Kanitha wa Ihwagi PCA wa andu mana ruku rwao. Manjira njuke ngeithanie kiririmbi na ngugeithia Waweru. Ndauma hau ndathie handu hetagwo Icuga na ndakora mbeu njithi gucokaniriire kanitha-ini wa PCA wa Icuga parish handu hetagwo Gathumbi local church. Hau niho magucokaniriire nao mandu marukuru wao, na muico ndarikiria hari anake aihwagi nao mandu manarukuru wao. Mbeu njithi othe aihwagi ni njuri marakwirorera Waweru nao mandu manarukuru wao. Gicoke kiuria giaku atongoria aya aitu a bururi wa Kenya kiria menakio ni magite bata wa muyuthi thiini wa bururi uyu witu na makamenya na magatua muyuthi ndari kiugo kana undu angiteithia bururi-ini. Ni matuire muyuthi ni mundu wa kawaida na ni mundu tari kiene, na hau niho mahitia maria mokaga. Matuaga muyuthi no mundu tari wira na mundu utari kiene na mundu tangiteithia. Kogo Waweru miario ya atongoria acio na makiria president na mundu gwitwo deputy president ni miario tungikumithia muno tondu gwiciria bururi uyu mbeu njithi ni rucio rwayo na gutari mbeu njithi gutiri bururi.
koguo no nginya bwe uthiri maheo kipaumbele thiini wa utongoria wa bururi na mwathanire wa bururi. Jerry, andu ethi Jane Jerry, andu ethi ni atongoria na ithuĩ nĩ tũranyita kũringana na ũrĩa tũraria na maũndũ marĩa mũrekire nĩ mũrona ta tũranyita kĩrĩa mũrenda. Thengiũ mũno wa wĩrũ na ona niĩ itanamba gũcokia kĩũria kĩu nĩ ndomirwo ngeithi thomire kanitha wa AIPCA kũrĩa Irũrĩ Kamacharia na ndatũmwo Rũkũ kana ngeithi nĩ pastor wa kũu Pastor Mwangi na ashirika arĩa othe mauma kuo manjĩra mateta mao. Ndacoka ndatuma hau twathiĩ ACK St John's Gĩkoe kwa Vika na onake nĩ atũtũmire ngeithi. Ndacoka gwitũ kũrĩa Gĩtugi andũ nĩ makũndũmĩte na mũno mũno andũ itũra rĩa Kĩrĩmĩga na kĩũria kĩu woria nĩ kĩũria kĩega mũno na niĩ mũrũgamo wakwa ta Gen Z ndirona ta atongoria marataũkwo nĩ ũrĩa tũrenda tondũ nĩ tũkoretwo tũkiumĩra bara mũno no wamathikĩrĩria andũ aya matirenda gũtũthikĩrĩria marenda gũtwatha ũrĩa mathanaga tene. Ta Gen Z ndĩraigua tũtiguagwo yes nĩ matuonaga no magatũhũthia mũno na hĩndĩ ĩrĩa tũraheana mateta maitũ andũ aya matikoragwo magĩtũthikĩrĩria. Koguo harĩ niĩ atongoria aya na thirikari matikoragwo magĩtwerewa ũrĩa tũrenda ta ayuthi na Gen Z. Na ũngĩcoka ũrore twambĩrĩirie maandamano maya maitũ hĩndĩ ya finance bill last year 2024 no thirikari ũngĩmĩũria ĩngiuga nĩ finance bill yatũmire tumĩre barabara no finance bill yarĩ just a trigger he maũndũ marĩa ta youth ta Gen Z twagereirio tugakira tũikaikarĩte ũguo we ndũrĩ na mawĩra ta mũyuthi wĩ mũciĩ ũikarĩte ũguo kona mũheshimiwa nĩ ambĩrĩria kuonania ngari ciake magatuonia their expensive watches kana iratũ iria marekĩra no we wĩ ta mũyuthi ndũrĩ na wĩra kĩu na hĩndĩ ĩyo mũtũrĩre naguo wĩ igũrũ biũ biũ ndũngĩhota ku afford. Koguo ruo rwarĩ rũingĩ kwarĩ na maũndũ maingĩ twarĩ namo na thirikari ĩroraga ĩkona no finance bill twareganaga nayo no finance bill yarĩ just a trigger. Ũguo nĩguo ingiuga. Benson, yes please. Kũrĩa tondũ we nĩwe ũkoragwo kuĩte ruo rwa mũndũ mwĩthĩ makĩria mũciĩ-inĩ wa Nanyuki wathikĩrĩria atongoria nĩ maramenya ruo rũrĩa mũkuĩte kuma Nanyuki? Kũringana Waweru njuge nĩ thengio na njuge ona nĩ kũgeithia andũ a Laikipia handũ ya Rũma yothe na Mount Kenya region handũ ya Rũma yothe na ngeithie Shanice kaitu gakwa na Nyaruai. Haya kuma hau njuge atĩrĩrĩ atongoria nĩ maramenya ruo no hiti mwana arĩ ruo kone wao raturĩka ũguo rĩ nĩ mangĩonaga. Rĩu niĩ ngĩona maitũ harĩ ũguo akĩgirĩka na niĩ na ciana icio ingĩ ngĩona mũtumia ũngĩ wĩhara icio gĩkiariki agĩgĩkana ciana rĩngĩ ngĩthiĩ kĩama-ina Laikipia West ngona ũguo ngoka Majengo ya Nyĩrĩ ngona ũguo ngoka njũkĩte goka nginya Mathare Nairobi ngona ũguo no ngona atumia acio ruo rũrĩa mararĩa. Ta rĩu thirikari tena kũrĩ hĩndĩ ndũĩ twambire kĩmiunĩra ritho na nĩkĩo gĩkũyũ nĩ twerirwo ndukamine mĩguĩ na angĩ manguo ciĩ thutha. Andũ aya mambire moka makinyita atumia arĩa marĩ on the river riparian haha ngĩrĩti-inĩ cia rũĩ magĩũka makĩhũra makiuga andũ acio mehere anga mita 100 anga mita 30. O ũrĩa tũĩ wega atĩrĩrĩ andũ acio me hau kuma rĩrĩa wĩyathi wokire mũtumia ararĩra hau ũguo atĩ warora nginya matirĩthi ĩrĩa yaingatwo nja nĩ matirĩthi nginya ndarũkango ũrĩra mũndũ ũcio athamĩre kũ. Tukimarora ũguo tukiuna ritho tukiuga kau nĩ kaũndũ ka mbere tukona atĩrĩrĩ mwana wa ũrĩa ũngĩ we ndũramũrora no mwana waku we nĩ ũrenda tondũ ciana ciao rĩ ũngĩrona nĩgetha ũmenye andũ matikorwo magĩtwĩciria mwana ciana ciao rĩ ithuĩ mwana ta tũrĩ andoro ciao nĩ cia kauro ciao cingĩkorwo no cikue no ithuĩ tũngĩgwo ona kana tũgaragare kana tũkuo nĩ rũĩ rĩ matina shughuli. Waweru reke ngwĩre atĩrĩrĩ ciana ciao thĩinĩ wa Kenya nĩgetha ũmenye atongoria matindaga gũtũmenya kana matitũĩ na matiũĩ nginya mũraiya rĩ Kenya kũrĩ andũ aigana kũrĩ andũ mathomaga kũrĩa na kũrĩ angĩ mathomaga ũkombo. System ya gĩthomo iki na kũigana gũkĩra atĩrĩ Waweru wa Nyambura na Mũkenya wothe harĩa arũmĩte harĩa Kenya ya Roma atĩ ithuĩ tũthomaga 844 na tũthomaga cukuru cia thirikari cia kawaida itaroragwo nĩ atongoria o acio. Kuma hau ũguo rĩ twakora hena ingĩ metaga GHC ĩtiguo o ciana cia thomagĩra London, Australia, America, Canada ona ciakwa cirĩ gũkũ Kenya cithomagĩra macukuru ma manene international ĩtiguo. Ũguo kũrĩ kĩndũ makwa magĩthoma ithuĩ tutagathoma. Ũguo hakiri cia mũndũ Mũkenya nĩkĩo ona mũyuthi thaa ici twathi kumĩra maandamano mĩkora ĩgoka mũndũ wĩrirwo thiĩ ũgeke
tondu hakiri citå nä hakiri ndukanie nanyita ithuä tå kahana ciana njitä rä ria orogi tå kahana rå rä rå rä tä rä ria orogi wakora andå acio atä tå tingä iguana wakora atä rä koguo atongoria acio matigä system ä rä kå å gå tå thomithagio ithuä kå hä tanagia throughout perpetually koguo matiranyitwo tå renda atä nä moä ra tå renda no matirenda gwä kona gwä ka atä kwagä rä ire Jerry tugitiriha kiuria-inĩ kiu tondũ nĩngwendaga kũmenya kana mwĩ ta andũ ethĩ thirikari nĩ mũrona ta ĩramenya kĩrĩa mũrenda. Waweru nyambe njokie ngatho nĩ Inoro nĩ gũtũnyitaga ũgeni ithuĩ ta mbeũ njĩthĩ na arĩ korwo government no ĩhoe an olive branch kuma kũrĩ media stations ũrĩa mahostaga Gen Z magathikĩrĩria mateta mao. Nyambe njuge njikarĩte o haha Waweru ndĩna kĩeha kĩnene ndĩta mũyuthi wa Nyandarua County gwitũ nĩ Ndaragwa handũ hetagwo Mairuinya gĩcagi-inĩ kĩa hau gĩtagwo kĩa ndege na Waweru ndĩrenda gũkwĩra atĩ thaa ici tũraria nawe ayuthi matanyihĩire ayuthi 10 manyitĩtwo kũrĩa Olkalau police station makĩinterrogatwo nĩ DCI matarĩ a Olkalau police station makĩũrio ciũria ciĩgũmainie na mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrekĩtwo na ndamoria atĩrĩrĩa manjĩra nĩ mahũrĩtwo kũu makĩinterrogatwo wa mbere matirĩ maraheo right ciao cia wakiri wa kerĩ ũmũthĩ nĩ Sunday agĩkorwo nĩ ũkwendaga gũcamoni ayuthi a Nyandarua rĩ ũngĩmerire mũndũ oke na wakiri wake no nĩ intimidations marekwo thĩinĩ wa police station ĩyo ya Olkalau na kĩeha kĩrĩa kĩnene nĩ atĩ o enyewe thigari iria ciĩ kũu thĩinĩ ciramera DCI atia gũkũ nĩ gũka mokĩte wa kerĩ ũrakora atĩrĩrĩ Olkalau nĩ tũroragĩirwo mwana ũmwe hĩndĩ ya maandamano maya mararĩ na mbere nginyagia thaa ici famĩlĩ ĩyo rĩ ndĩrĩrerwo nĩ mũthigari ũrĩkũ tũtirĩ twĩrerwo nĩ mũthigari ũrĩkũ ũrahũthĩkire no nĩ mũrenda kũ interrogate ayuthi tondũ thirikari ĩno nĩ ĩrarora the loss of life ta afterthought atĩ nĩ ĩramba gũthuthuria arĩa mangĩkũĩrwo gũcina ngari no matirenda kwamba gũthuthuria arĩa tũramenya biũ biũ nĩ thigari ici ciarĩ standby aya nĩo moragire mwana ũcio wa Olkalau na njĩre thirikari ĩrĩa ĩkuo na ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩtongoria maũndũ macio marathiĩ na mbere kũrĩa thĩinĩ wa Nyandarua County ayuthi a Nyandarua ti akenu ayuthi a Kĩrĩma ti akenu na ayuthi a Kenya ti akenu na ndĩmere angĩkorwo inyuĩ mũrarĩrĩra maũndũ marĩa mũreta properties na nĩ tũramenya ũma na kĩhoto nĩ gunci cianyu mũrabangĩte tondũ waroreke ngwĩre kwĩna videos ciĩkuo ta rĩu kũu Olkalau nĩ kuonekana videos iria ciĩkuo mũirĩtu ũcio wĩ kũu gwĩtwo Eliza rĩ kana mwanake ũcio wĩ kũu gwĩtwo Coaches kana ũcio ũngĩ gwĩtwo Mũturi rĩ matirĩ video-inĩ iria no mũthigari ũrĩa warathire mwana ũcio rĩ video-inĩ na ndarĩ aranyitwo nĩ mũndũ koguo njuge thirikari ya Kenya nĩ ĩrenda gũtũtua ta muoyo wa mũndũ ũtarĩ bata marenda kwamba kũhũthĩra intimidations kũhoreria Gen Z rĩu tũgũthiĩ henya ihenya Gacuru gwathire atĩa mĩcemanio kana mũrũrũngano mwetĩte ĩna thayũ kana tũkĩone kĩambĩrĩria yambĩrĩria ĩna thayũ ĩgĩcoka ĩkĩrĩkĩrĩria na mbara ũici wanangi wa indo cia mũingĩ gwathire atĩa Waweru ũrĩa gwathire nĩ atĩ thirikari ĩno o ũrĩa ndagwambĩrĩria nĩ atĩ nĩ yagĩire bata mũyuthi na ĩkĩagĩra bata mũtũrĩre wa mũyuthi kana muoyo wa mũyuthi Waweru thirikari ĩno kana wathani ũrĩa wĩkuo wa thaa ici mbeũ njĩthĩ ũngĩarorire ũrĩa maumagĩra matarĩ na maciraha yote matarĩ na matharaito mothe maumagĩra na ngacibũ makaumĩra na maĩ na makaumĩra marĩ o ũguo matarĩ ũndũ marĩ thirikari nayo kana makĩanjia gũtũmĩra guns nĩgetha mahote thirikari ĩhote gwĩka kĩndũ gĩtagwo gũ silence the Gen Z movement na Waweru nĩke ngwĩre mbeũ njĩthĩ aya nĩ mehotorete nĩ maugĩte ciigana nĩ ciigana nĩgetha bũrũri ũyũ ũrũgame no nginya thakame ĩrĩa gũitĩka Gen Z movement ĩno ya Gen Z ĩhana haro ĩrĩa ya Mau Waweru haro ĩrĩa ya Mau nĩ kwarĩ kunda ngũtũmĩra no kwarĩ akunyanĩria rũrĩrĩ rĩu aya maratũmĩrwo aya guns rĩu aya nĩ wakunyanĩria rũrĩrĩ thaa ici na maratũmĩrwo nĩ thirikari mahũre andũ arĩa maratetera nginya guns icio tondũ nao tũgĩthĩnĩka onao no marathĩnĩka Waweru Jerry tondũ koragwo wĩ mũrutwo wa university na university ndĩreciria ĩkoragwo ĩrehete andũ a kuma ndũrĩrĩ citiganĩte nĩguo movement ĩno nĩ ya Gĩkũyũ nĩ andũ ethĩ a kuma rũrĩrĩ-inĩ rwa Gĩkũyũ nĩo mombĩtwo na magathĩrĩrio na makanyuithio mũma wa kũregana na President William Ruto aca kĩndũ kĩrĩa ingĩkwĩra Waweru thirikari ĩno ĩho very misinformed matiramenya Gen Z tũkoragwo twĩ tribeless na tũkoragwo twĩ leaderless ithuĩ ti Gĩkũyũ gĩtheri na Gen Z ona hĩndĩ ĩrĩa twarũagĩrĩra ũhoro wa new funding model tondu thirikari nĩ ĩrokire ĩracenjia
muheanire wa mbeca thukuru ngĩingĩra KU ndaingĩrire na HELB no thaa ici mararehire new funding model ĩngĩ na Waweru kau nĩ kaũndũ gatũturĩte mũno tarutwo new funding model ĩrĩa yũkĩte ĩragayania kũhe kĩgayanio kĩu kĩa mbeca maita mana kwĩna band 1 band 2 band 3 na band 4 niĩ ngĩingĩra bithi ĩrĩa ndarĩhaga ona ũrĩa mũndũ ũrarĩha mũrutwo wĩ wa public university akĩrĩha mbeca nyingĩ mũno arĩhaga ngiri 25 no thaa ici ũkĩingĩria mwana university nĩ hakuhĩ ngiri 250 hĩndĩ ĩyo ũgacoka magĩkũiga haha band 1 nĩ mũndũ ũrĩa rĩu most vulnerable mũno nĩguo maramĩiga then band 4 nĩ ũrĩa kwao mehotete hanini koguo mũndũ ũyũ wĩ band 1 ũgakora akĩingĩra ta university tuge ta niĩ ndathomithirio nĩ Equity ititiguo na ũngĩcoka ngĩthi ku apply rũni rũu rwa new funding model makũrora mauge ũyũ arĩ national school no matiramenya niĩ thomithĩtio nĩ Equity manjige band 4 manjiga band 4 magũcoka mahe sponsorship ya 30% gacunjĩ ka 30 macoke mahe rũni gacunjĩ ka 30 40% ĩrĩhwo nĩ aciari akwa ngeyũria atĩrĩrĩ agĩkorwo niĩ ndathomithirio nĩ bengi ũgacoka ũkanjĩkĩra band 4 ndĩ ta mũrutwo nĩ ngũhota kweri gũtobora njoke bithi ĩkauma kuma ngiri 25 gakinya nginya ngiri 250 harĩ mwana aciari aitũ nginya nĩ marwarĩte Waweru ndingĩkũhenia tondũ mwana arahatũka ũgĩthi kũmũingĩria kambĩ ndũngĩhota tondũ maica nĩ mahaimbire mũno munene ndina sekondi cigana na nĩguo tũthiĩ break ndona wambatĩria mũtwe rĩrĩa ndoria kĩũria kĩa kana movement ĩno nĩ ya rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ movement ĩno nĩ ya rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ Wanyambura reke ngwĩre ĩno movement ti ya Gĩkũyũ tondũ wa rĩrĩ nĩ nyamũ ĩ bũrũri mũgima rĩrĩa wĩiguaga mwario wa Ngai mwario wa andũ nĩ mwario wa Ngai rĩ ũguo nĩguo kũhana kũragwo kuma Mombatha nginya last year gũka gũkinya kũndũ gwĩtagwo Gĩthumo gũkagwo kũndũ gwĩtagwo kwa Eldoret gũkagwo nginya Turkana nginya Mandera kũu ti gwa Gĩkũyũ giki na reke ngwĩre Waweru mũndũ ndagaikarage akamũrĩka atĩ Mũgĩkũyũ tondũ nakorwo bũrũri ũyũ nĩ wa Gĩkũyũ giki rĩ no ũbatiĩ democracy na no ũbatiĩ ciama nyingĩ ũguo na ũkorwo atĩ gũtuĩka atĩ mũndũ tũgũikara atĩ mũndũ nĩ wa Gĩkũyũ rĩ hau aca hau nĩ kwenda gũtũrora na ritho rĩngĩ na kuga atĩrĩrĩ andũ aya matiraiganĩra na mũndũ tũraiganĩra rĩ nĩ ta mũndũ eragwo atĩrĩrĩ mũrũmĩro ndoĩ gĩthira tondũ kĩndũ kĩa mbere mũndũ ũyũ ũguo angĩkorwo nĩ kũmwora ũramwora ũkĩmũheaga rĩ hau nĩ ũndũ ũngĩ no mũndũ mwĩrutĩri wĩra ta Mũgĩkũyũ rĩ ndũngiuga atĩ nĩ wake tondũ kĩndũ kĩa mbere wakora atĩrĩrĩ mwanake ũrĩ kũrĩa guothe arĩ bũrũri-inĩ na igua atĩrĩrĩ we nĩ Gen Z na rĩu nĩ tribeless so if they are tribeless rĩ angĩkorwo andũ acio nĩ tribeless nĩ kuga atĩrĩrĩ andũ acio nĩ kuga matirĩ na kuga atĩrĩrĩ ũrĩa nĩ ng'ania matirĩ na mũthitũkanio na maga mũthitũkanio kamenya atĩrĩrĩ kĩu nĩ kĩũndũ gĩ bũrũri-inĩ tondũ mwanake ũrĩa wĩ Gĩthumo ũrahinyĩrĩrio nĩguo mũndũ wĩra ikipe arahinyĩrĩrio nĩguo wĩ Mount Kenya region arahinyĩrĩrio nĩguo Mandera arahinyĩrĩrio mwana ũyũ ũraka gũthoma rĩu toguo njerĩra athire cukuru aikora TV nĩ ahaicio rĩ ti mwana wa Mũgĩkũyũ wiki nĩ mwana wa umĩte kũrĩa Giriama mwana umĩte Mijikenda mwana umĩte gũkũ kwa Gĩkũyũ mwana umĩte kũrĩa kwa Cumarĩ metagwo Kushite ciana icio nĩ cia Kenya ng'ima gĩthomo rĩrĩa gĩathũka Kenya ng'ima rĩ kĩrathũkĩra mũndũ wothe university funding model yathũka rĩ ĩthũkĩire mwana wothe wĩ Kenya ĩno ũguo to Mũgĩkũyũ thomaga to Mũgĩkũyũ ũrĩaga to Mũgĩkũyũ ũkoragwo na handũ angĩikara mĩgũnda ta rĩu tũkiumĩra last year tũmĩra andũ a mĩgũnda ĩtiguo mũgũnda wĩna mũndũ wothe Kenya na kĩrĩa gĩatũrutire mũno last year nĩ kuona atĩrĩrĩ aciari matirona mĩgũnda nĩ gũthiĩ rathiĩ na tũkiumĩra tũkiuga atĩrĩrĩ mĩgũnda ĩno ndũrĩa tũgakĩgaya rĩ ndũreke twambĩtĩke atĩa njitara rĩciria rĩaku reke tũrũge itha no tũgĩcokereria we nĩwe ũkũhingũra ikereka rĩa kerĩ rĩa tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ no ũciĩtaga ciana ici ti ciana aya nĩ andũ maramenya ũrĩa mareka wamathikĩrĩria twĩna ithaa rĩngĩ rĩa gũthathaũra maũndũ na meciria mao na tũrĩ hamwe korwo wĩna kĩũria no ũgĩtũme nĩ ngũmatemanĩria Who do you trust with your precious ones? Who do you trust to drop your kids to and from school? Who do you trust with all your packages? Who do you trust to get you to work, airport, or to that late night plan? Wigo. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go.
Your mother's love is with you wherever you go. It starts with little moments of courage to stepping out into the new world with confidence. Stay soft. Nothing lasts like mom's love. Hihi ni uretha handu hega ha gwaka mucii wa kiroto giaku kana kuigithia na mugunda? Ni turakunyita ugeni Ruiru Villas, mweke wa mwanya ukinengererio ni Farm Limited. Broti citu ni cia 100 by 100 kundu kwega kwina ugitiri, gated community na maundu mothe maria ungikorwo ugivatara. No kilomita 3 tu kuma Thika Super Highway exit 13. Broti citu ciothe ciena ready title deeds na thogora mubacirira wa 7.95 million tu. Na wandu itwa diaspora turoha thabari ya majuu mweri 1 wa mugwanja mwaka uyu. CEO witu George Fundi ni akagomana na inyuĩ state ya New Jersey USA na thutha ucio states ingĩ itiganĩte kumurehera Ruiru Villas. Ndukahĩtũkwo nĩ kanya gaka. Atata mundu bema muserana waso akorire mukundu mugunda. Do you know who I am? Who are you? Can you call the manager? Naweza ingia bwana, wewe ni kiwe. Yes. Gikonyore. Gikonyore Experience. Tugashanjamurwo ni J Salim, Nyawira Siren na DJ Dibul na MC ni Auntie Jemima. Ate mwana ameri agaswi. Mutikamuhebe begatika kule. Sawa sawa kedukirore. Murega gitagwo Peter Gichuki, chairman Top Killers Kenya. We na matanya ma kugura buroti, ririkana mbeca icio ciaku nducionete na uhuthu na ni ubatie gukorwo na ubaciriri munene muno wa haria uraigithia. Na nikio woka guku Top Care tukunyitaga ugeni wega, tugaguthikiriria na tugagutariria mitaratara iyo batarite kuhuthira ukigura mugunda. Wacagura mugunda guku gwa Top Care no rute deposit, ni tugwitikagiria gwaka icio ingi urihage wi gwaku taya makete guku gwitu. Twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tugakwenderia 395,000. Tucerera Ruiru Town, Greek Towers kana Rwai kana utuhurire thimu namba 0708 000 999. We know times are tough, so save money by buying airtime from Empesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Anuji marihamo na anupama. Mabetie gutukuata turi andu ari. Makambia gututhakira ni undu wa kumehoka. Guku ni kundu kwaru muno umiritie gatunda gaku haria barabara-ini kana nduka-ini yaku ni gekuona murii na kario na bei njega. Ngatho cia mwanya ni guthii na mbere na kwirorera tabarira ya kiririmbi na tondu ni kia Gen Z itikiria ithome ma Gen Z kuhitukira uria mokaga na aingi mokaga na njira ya YouTube. Ndona githinji wa Thumani, ndakuona Francis Kinuthia, Miri wa Mbui, Esther Nyambura, Nyanyalito aroiga atiriri hata kama nikikuigwa naitisha mabadiliko peke yake, so be it, bora mabadiliko o uria muroiga Dona Robert Enterprises, Nona Prince Ian, Melissa Kaibo akiuga the maturity with this kind of mind you people are going far. Imwe cia ndomereria ciukite kuhitukira mutambo wa YouTube. Jeri we niwe uma kiharo. Yeah. Na nĩ ndaigua wararakwo muno nĩ maundu uria maumirire kuria mwena wa Olkalau. No nguritie gacuru atiriri tondu kuu ni kumwe gwa kuria turerwo kwari na wanangiki wa gikiro kia iguru. Wathire atia mururungano wambiririe na thayo kirikiriria na wanangi Njeri? Nyambe njuge Waweru muthenya ucio wa Wednesday maandamano ndari Nairobi
niä ndarå arä twarä Nairobi tondå kä roko kä u nä ndetetwo nä Jeff Kuria harä Inoro FM na njuge atä rä rä kuma kä roko gä a kä ndå thaa ithatå nginya mathaa-inä ma thaa kenda rä maandamano marä na Gen Z organic no gwä kinya mathaa marä a thirikari yabangä te kå rehe gunsi ciao na å ndå å rä a wa kå gegania nä atä thirikari yendaga gå tua ta ä ra deal na andå who are quite misinformed na makariganirwo generation ino twĩ nayo aingĩ aitũ nĩ arĩa makinyire maybe form 4 bare minimum aingĩ aitũ nĩ tũthiĩte university aingĩ aitũ nĩ tũthiĩte technical schools aingĩ aitũ no korwo gĩthomo in terms of academic qualifications itirĩ ho rĩ ũtaũku wa maũndũ exposure ũrĩ igũrũ mũno ngwĩre atĩrĩrĩ wa werũ guns ciambirie gũitwo mathaa ma thaa kenda na nĩkĩo ũronire atĩrĩrĩ thirikari nĩ yaugire media cihorio which is an illegality na nĩ nderire ũrĩa twarĩ nake studio mwena ũrĩa ũngĩ ngwĩciria twarĩ nawe mwena wa studio mwena ũrĩa ũngĩ nĩ ndaugire atĩrĩrĩ thirikari nĩ ĩtigage gwĩciria mũkenya ndangĩrora maũndũ amenye ũrĩa kũrathiĩ na mbere ndũngĩnjĩra twaingĩra maandamano thaa ithatũ tuoya mũbira twathaka football harĩa CBD watũhũra na tear gas ũma na kĩhoto nĩ kuga atĩrĩrĩ ũkiuma gwaku rĩ umire wĩrĩtwo tear gas ici ndũkainũke nacio tondũ kwĩragwo atĩrĩrĩ gatiba-inĩ mũndũ ena haki yake ya kũrũrũngana peacefully andũ marathaka mũbira CBD tondũ gũtiakĩrĩ na andũ rĩ wa moria kĩ wa makũra na ndogo nĩkĩ wa kerĩ wakinya handũ warehe water canister wa gatatũ rĩ wambia gũfence some parameters ũkarehe thĩgĩngĩ taũni ũkarehe thigari ciĩna bunduki na maũndũ marĩa mangĩ na mĩtĩ ya mĩcembe na guns icio ciakinya taũni rĩ station ya mbere ciambaga gũkinya nĩ ngari-inĩ cia borithi ngari cia borithi na andũ mena mĩcembe rĩ makoragwo makĩrana atĩa they are usually taking orders na njĩre thirikari ya Kenya nĩ tige kũrora mũyuthi wa thaa ici ta mũndũ taramenya ũrĩa bũrũri ũraikara na mbere we know what happened na nĩ tũĩ guns arĩa marehete matikũnyitwo makũnyita rĩu ayuthi arĩa mahũraga thirikari mama brand nĩo mekire distractions cia properties na njĩre Wanjikũ wĩ mũciĩ ũkuona mwana wake agĩrĩtwo hũraga thirikari ũtarĩ ũrauga mwana waku nĩwe wathire mĩrũrũngano no akorwo nĩ werĩ ũririkane atĩ thirikari guns iria ciarĩhĩte ciĩ mũciĩ thaa ici no mohoro marerorera Monene warĩ Facebook live iria guns ciaingĩrire na nyukie taũni tatwe experience ĩyo yahanaga atĩa Wanyambura wĩnako mwĩna kaigũ wa nyina na rĩrĩa twarĩ tũkĩambia maandamano ithuĩ twambirie maandamano tũrĩ andũ kĩndũ 30 hau Quickmart hau hena wĩra andũ tũkĩrĩra video cio nginya live na kĩna marĩ hau tũkĩrĩra andũ kĩndũ 30 andũ nĩ matigagĩra guns no twaugĩte atĩrĩ the previous day no nginya tumĩre so on the experience ya guns rĩ tutingĩtigĩra mũico ithe kwa tumĩte rĩ tutingĩtigĩra ici tondũ twanona aici aingĩ mũno na tũrĩa tũthiraga na andũ ta acio na guns ta icio no kĩrĩa mekire rĩ they came with an ideology tondũ twambia maandamano macio twaingĩrire Facebook live tukambia kuonia andũ atĩrĩ twakĩrĩra ha Quickmart twakĩrĩra hau Landmark twakĩrĩra hau prison so the people more confidence yo guo rĩ within the first 1 hour twarĩ na andũ 5,000 within the first procession kuma andũ 30 twarĩ kĩndũ andũ ta 800 1,000 tukiambata mwena wa district hospital guo NTRH tukiambata Quickmart twarĩ na kĩndũ andũ ta 3,000 tukiuga tũingĩra nyingĩ taũni ũguo rĩ twakinyĩte andũ 5,000 8,000 na rĩrĩa na tukiandamana wega mũno kuma mathaa macio ma thaa 4 5 mũthita 7 8 na kĩndũ na nuthu rĩ guns igĩũka twathiaga borithi ndamenaga tũthiĩ hau borithi nĩ moragire andũ ithuĩ matirĩ moraga mũndũ nĩ marĩ maratha andũ last year so no Nairobi nĩ moragĩte andũ nginya mwana kĩo arathiĩ Kariuki ũndũ na aciarĩke no maratete nginya thaa ici ũguo na mũndũ ta Joe tũkauga atĩrĩrĩ at the end of the day tũthiĩ hau borithi twĩke kĩndũ gĩtagwo sitting twĩkare thĩ hau ũguo twĩke atĩa okorwo OCS nĩ agũka twari nake kana OCPD kana DCIO kana CCIO twĩke atĩa twari tũmwĩra atĩrĩrĩ tũngĩenda tũhana andũ a Laikipia tondũ wa werũ mũndũ ethambaga mwĩrĩ wake kĩroko ũkĩrĩ ndũnethamba mwĩrĩ wa mũtumia waku kana wa mwana waku ũguo tũbatiĩ kwamba gũthondeka Laikipia nĩguo tũgathondeke Nyĩrĩ rĩu harĩa tũgĩthiĩ harĩa ũguo rĩ nĩo guns maugire atĩrĩrĩ twende gũthiĩ kũrĩa na ningĩ ngĩra live ngiuga atĩrĩrĩ mũndũ wothe Gen Z nĩehere taũni nĩkũingĩra mĩkora and I promise you out of the 8,000 rĩ gwatigire mĩkora ta 500 kana mĩkora ta 400 so borithi nĩ mahotire gũkĩga atĩa contain wanyita it is a very bad experience tondũ wa rĩrĩ ũcio nĩ nyina wa mũndũ nĩ tata wa mũndũ nĩ jirani wa mũndũ nĩ ũkũgũtika atĩ nĩ agũborwo wanyita na andũ aya gũtika atĩ twatuĩka combatant tũrĩ ithuĩ nyakwa nyene kĩongorire atĩrĩrĩ Agĩkũyũ
tondu riu haha ona tukiugaga ati ni mundu ungi ithu turi bũrũri wa Gĩkũyũ turi andu Mount Kenya region nĩkĩo tũrĩ Inoro ngauga atirĩrĩ haha haroka hakana atirĩrĩ ta andũ maitĩrĩrio rogire nĩ ha na nũ ũcio ũreka maũndũ maya ũguo tondũ reke ngwĩre Waweru atirĩrĩ ũngĩona mũndũ oka we wĩna ngui ciaku wa Weru wa Nyambura wĩna ngui ciaku ona mũndũ wothe Mũgĩkũyũ harĩa hothe arĩ rĩ ũti Mũgĩkũyũ ũtarĩ ngui no ngoro ikara taũni ũngĩkorwo wĩna ngui ciaku ithatũ inya harĩa ũguo rĩ mũndũ aingĩre harĩa gate-inĩ harĩa oke arĩkithanie ngui ciaku rĩ arĩkithanie ngui cia mũciĩ ũmwe rĩ mũndũ ũcio ĩto nginya akona na roke kana akona nĩ mũrogi. Good. Ndiroka kuri we Jerry Gacuru tondu nawe wari mururungano-inĩ rĩ aria mokire guthukangia indo Karatina maria Karatina Waweru mwarora noguo muona mbica iria iroka cia CCTV na iria cia rekondirwo ni muramenya andu aria mokire. Waweru wambe unjitikirie muthenya uria turari maandamano kuria Karatina turateire kana kwina anake atano mararathirwo na nĩ wega Waweru nyambe ndore kamera no ndutera birambi ciakwa kwĩ family icio cia anake aria marathirwo kwina aria makuire na kwina aria magurarire me thibitari. Waweru uhoro uria uri wama muthenya ucio wa maandamano ndari tauni igire ndaumire Karatina ngĩtiga Karatina maandamano me mathayo no thigari no cio ciathukagia maandamano tondũ rĩrĩa ciaratha mũndũ rĩ ndũngĩeterera atĩ nĩ magũthaithwo kana nĩ makũheo mĩgate to nginya rĩu nao makĩhamũrithio tondũ rĩu ndũngĩtuĩka muoyo wa mũndũ ndũngĩũrĩra thĩ ta wa nyamũ. Waweru ngiuma hau ngĩthiĩ tauni ya Nyĩrĩ. Tauni ya Nyĩrĩ kwĩna supermarket ĩtagwo Naivas supermarket. Waweru kĩũria gĩakwa na ũrĩa ũbatiĩ kũmenya ona ndũrabatara rocket science kũmenya nĩ nguo cia gũtũmwo supermarket ya Naivas Waweru ya tauni ya Nyĩrĩ yairwo ithaa rĩmwe borithi cie tauni itekwenda gũka haha supermarket-inĩ ciakoragwo ikĩratha andũ nakũu handũ haciũke irathe mĩkora ĩrĩa ĩraiya supermarket. Waweru ndũrabatara gũkorwo thomete PhD kana gũkorwo wĩna masters kũmenya andũ aya marĩ a kũrehwo nĩgetha mathũkangie indo. Nĩ kwarĩ na wanangĩki mũnene mũno taũni-inĩ cierĩ tondũ ndacerire ndahotire gũkinya cierĩ na nĩ kwarĩ na wanangĩki mũnene mũno kwĩna andũ mathiaga magĩtuangaga mĩrango Waweru na marĩ na thimbũ na angĩ ona nĩ wonaga macuĩrĩire ngari cia borithi Waweru. Thirikari ĩno nĩ yagĩire mũkenya wa kawaida kĩene biũ na ĩgĩtua no ahũrirwo na anyarirwo nĩgetha akorwo atarĩ na uge kana atarĩ na mũgambo thĩinĩ wa kĩrĩa wa bũrũri ũyũ wa Kenya. Jerry na maũndũ maya mothe mũratũngio well it's true nĩ kwarĩ na goons gũtũmirwo goons turona andũ ethĩ makĩnyitwo angĩ magakwĩra ceceni-inĩ cia borithi na marũrũ maya mothe mũratũngio rĩ nĩkĩ bado kĩrathiĩ na mbere na kũmũhe mũtindĩkĩrĩrio ũcio wa gũkorwo mũgĩthiĩ barabara-inĩ na kwaria na gwĩka ũrĩa mũreka. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu. Waweru hena kĩndũ ingĩenda aciari aitũ na thirikari na mũndũ wothe ũratwĩrorera amenye. Gen Z nĩ generation ĩkwĩconaga kila kĩndũ. Ndũngĩtwĩra tũthiĩ ũũ na tũthiĩ ndũkuga twĩke ũũ na twĩke ũũ nginya hĩndĩ ĩrĩa makaigua makaya maitũ nginya hĩndĩ ĩrĩa thirikari ĩgatiga gũkorwo gũkũ igũrũ yũke haha thĩ ĩtũthikĩrĩrie tũtingĩnoga. Wa kerĩ niĩ ndĩ university nĩ ngũrĩkia thukuru ndauma ngũthiĩ kũ ndaga kũrũĩrĩra raiti citũ ta ayuthi rĩ ngacoka thiĩ kũ tondũ nĩ ithuĩ tũgatuĩka aciari a rũciũ rĩ ithuĩ nĩ ithuĩ atongoria aciari a rũciũ ciana ciakwa ciana cia Gen Z othe rĩ tũkenda maikare na meragwo nĩ atongoria ĩkaiyo na mageka kana buata njĩra ĩno na magabuata. Kĩu nĩ kĩndũ tũtangĩtĩkĩra na kĩrĩa gĩtũheaga hinya mũno nĩ kũmenya twenda rũciũ rwega ona tukiumira maandamano macio tumiraga tutaretigĩra tumenyaga 1 nĩ itha wage gũcoka kwanyu kana 2 ucoke na ũiguo. Koguo nginya hĩndĩ ĩrĩa tukaiguo nĩ thirikari nĩguo tukauga at least nĩ twanyita kĩrĩa turenda. Hĩndĩ ĩrĩa magaikara thĩ ciranĩro iria matũhingĩirie ta UDA ĩkĩingĩra thirikari-inĩ maugire president niĩ nĩ ndamasupportaga by the way ndathomete manifesto yao harĩa marahutia mbeũ njĩthĩ mũno na thirikari nĩ yaugĩte o mwaka nĩ ĩrĩmĩkaga sure kwĩna mawĩra mirioni 1.5 o mwaka tondũ nĩ mekĩte research mũndũ thirikari nĩ ĩkĩte research wega na ĩkamenya harĩa o mwaka arutwo kana graduate kana andũ arĩa maingĩra job market makoragwo marĩ hakuhĩ 800,000. Koguo nĩkĩo mekĩrĩte kutwirira nĩ tũrĩkoragwo na mawĩra ma mirioni 1.5 no nginya ũmũthĩ tumĩraga bara nĩkĩ tũtirĩ na mwĩra tũraruta mũciĩ twĩna time yothe mahĩtũkia mawatho twĩna time yothe gũthoma
na generation ni generation ithomu muno. Gen Z ni andu athomu, Gen Z ni andu moe gatiba. Koguo ithuĩ kĩrĩa gĩtũkĩragia nĩ rũciũ rwega na tũtigatiga gũkĩra, tũtigatiga gũthiĩ maandamano nginya hĩndĩ ĩrĩa tũkaiguo. Njeri, kĩũrio kĩu Njeri Kahiga, kĩũrio kĩu nĩkĩ kĩrakũhe mũtindĩkĩrĩrio ũcio? Wa mbere niĩ kothi ĩrĩa njĩkĩte thĩinĩ wa University ya Mount Kenya University nĩ bachelors in public administration and governance. Koguo thomeire ũigĩrĩrĩki, thomeire mũingĩ, governance ya mũingĩ. Ndathoma gatiba gakwa rĩ, ngona na ndarora maũndũ marĩa me Kenya rĩ, nĩ ndĩrarealize thirikari renda tũthome gatiba ta ngathĩti. Menda gũthoma news iria ciramakenia magathoma, menda gũtũtigĩra obituaries na advertisement gũkũ thutha magatũtigĩra. Kuga atĩa, powers and privileges cia thirikari rĩ, hau thirikari ndĩrũgaga. Harĩa haugĩte president no akue mũrugi wake, security ciake na arata ake maingĩre ndege mathiĩ UK, hau matirũgaga. Harĩa haugĩte CS wa interior ni agĩrĩirwo gũkorwo na ngari na cheska, hau matirũgaga. Hakuga bunge no ithio na mathiĩ trips cia mũrĩmo, hau matirũgaga. No hakuga Wanjikũ wĩ Nyandarũa Karangatha heo security nĩ mararũga. Ũmũthĩ ũyũ ngĩũka show ĩno yanyu ndagera harĩa Dennis Sprit Road, thigĩngĩ ndĩrĩreherio, ndakora harĩa Serena hena barricade. Nĩkĩ mĩrũrũngano nĩ mareciria atĩrĩrĩ no ithi na mbere anytime. Maandamano marĩ ma Wednesday, ũmũthĩ twĩ Sunday, matirĩ mareheria GSU na rori hau, matirĩ mareheria thigari harĩa hangĩ. No rĩrĩ Nyandarũa ona 2 days ago harĩa Ndonyo Njerũ rĩ, kwarĩ na demonstrations nĩ ũndũ wa Katoras ũici wa mahiũ na maracina police station tondu he mundu roragirwo na roragirwo niki tondu thigari ni ciraheirwo shoot to kill orders ni CS wa interior na ngoria atiriri thigari ici ateti na atongoria maraheo ri ciaga kuheo aikari ara ikipia riria mahiu mao maraiywo niki ciaga gutumwo kuria kwina bandits niki koguo renda kunjira Waweru ni kwina thigari 50 cia gutinda Dennis Sprit Road cikirangira thigĩngĩ no gutire na borithi cia kuingira Nyandarũa gutire na borithi cia kuingira Murang'a cigitire andu. Umuthi uyu ungithie thiini wa kundu kuria demonstrations ciracungĩrĩirie destruction of properties ukwirwo thigari cia iria cia kuuri ciatumetwo kundu kungi ungieheria atia thigari station yao angĩkorwo ndũrarĩ na intentions cia ku-infiltrate no cine kũndũ kũu. Ngwĩra atĩrĩrĩ Waweru, thirikari nĩtige kuona Wanjikũ wa kawaida atarĩ mũndũ wa bata tondũ mana kĩhoto korwo gatiba yathomwo ũrĩa kwagĩrĩire maũndũ maya mothe matingĩrĩho. Na njĩre thirikari ya Kenya atĩrĩrĩ, narĩ korwo mũthenya ũmwe mwetĩkĩra tu rights and privileges cia Wanjikũ wa kawaida cifuatwo ũrĩa mũrenda tũfuate, powers and privileges cianyu mũkiuga tũmuongerere mĩcara kana allowances. Munene, kĩũria gĩkĩ ndĩrateithĩrĩrio kũria nĩ Njambi wa Kinyanjui, nĩ MCA wa Kwamũrwo kaunti-inĩ ya Kiambu. Aroria atĩrĩrĩ, end game yanyu nĩ ĩrĩkũ? Mũico nĩkĩ mũrenda? Wanyambura gũkwĩra atĩrĩrĩ, mũkinde igũrũ wa Ciĩgamba. Ithuĩ twamerire atĩrĩrĩ, okorwo tũtirĩ metha-inĩ rĩ, no tũgũbunja metha ĩrĩkũ? Okorwo tũtirĩ metha-inĩ ĩyo tũgũbunja metha ĩyo ũguo. Ithuĩ tũrenda maũndũ marĩa maitũ nĩ andũ aigana? Ana. Arĩ ngĩkwĩra atĩrĩrĩ, marĩ na bata na anake. Mũndũ wa mbere nĩ Wangari Maathai. Nginya kĩambia Green Belt movement rĩ, Wangari Maathai aragĩa ũhoro wa youth. Akauga the young people of our nation. Ũhoro ũcio wake rĩ, akĩhũrĩrwo nĩ thirikari yarĩ kuo ta iguaga. Nĩguo ndakĩra mũkire igua Ciĩgamba. Kuma hau ũguo rĩ, Kibaki agĩũka akĩorĩra ũhoro ũcio wa anake. Akiuga atĩrĩrĩ, anake aitũ arĩa mathomete magathiĩ mũrĩmo rĩ, tũrahoya mũcoke mũke mũthondeke bũrũri ũrĩkũ? Ũyũ. Sentiment icio ũguo rĩ, cia Kibaki rĩ, iũka igĩcokerwo nĩ mũndũ wĩtagwo Agnes Kagũre Kariuki. Akĩenda kũrũgama gavana gũkũ Nairobi. Agĩũka akiuga atĩrĩrĩ, anake aya maikara gĩthemba gĩkĩ ũguo rĩ, tondũ aragĩria mwena wa Mathare akorwo ndĩraririkana wega. Akiuga anake aya maikara gĩthemba gĩkĩ ũguo rĩ, nĩ marĩtuĩkaga time bomb. Mwari ũcio wokire gũcokerwo nĩ mũndũ ta Uhuru wa Kenyatta. Akiuga nĩaretĩkĩra ahana president rĩta mĩa mũceke atĩ nĩaretĩkĩra rũrĩ rũtirathiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩbatiĩ gwĩka atĩa? Gũcokia mũkaro. So the end game nĩ atĩrĩrĩ, ciugo cia andũ acio anarĩ nĩcio tũrenda thirikari ĩno ĩtindĩke na ateti maike atĩa matindĩke na matige kĩndũ gĩtagwo atĩrĩrĩ ũhinga, hypocrisy. Nĩkĩ? Tondũ thirikari ĩrauga atĩrĩrĩ, ciana itwarwo Qatar atĩ Njeri athoma na Gacugu athoma rĩ, matwarwo kũ? Qatar makaruta wĩra wa maid. No nĩ marenda kũrũgama gĩtĩ kũndũ kũrĩkũ?
ono mende tumethere ubunge Qatar no mende tumethere tina uru nikukwete ugati ono mende tumethere bila Qatar atugia atiri weje tuke CS Qatar ni tuke MCA Qatar no mende githabatake guguo no higora munene atiri tukona atiri tuno higa hari thirikari na hari aciari na kanitha ni ekuga atiri ni itukite gitumiro kia siasa makera ari mwathani aciari nao ri wona moka mero kaundu kanini wona marengerwo mboco ri magathama magathi mwena wa mona siasa nayo thirikari ri igakorwo atiriri andu ta mari guku gura kora atiriri ala mari opposition na mari thirikari ini ri tari wothe ni akia magitao kia UDA na kio turagwa turi na genzi tutienda gutarwo ni mundu uri siasa ini kana yo opposition kana we thirikari ini tutirakwenda tondu nginya cio opposition mo kio kwambi tugathiriria kuga ngatureka wega ri ni mo tumite thirikari me kuga atiriri maundu macia na macio mo tutarenda. Good. Jerry, you know, tondu mutaratara uyu wanyu ri ironekana turambiriria kuingirirwo ni ateti ringi marenda kumuhuthira macoke iturwa-ini you know mugitirite atia kiungano giki kianyu matanya maya manyu mibango ino yanyu ndikaingirirwo ni andu makaingira iturwa-ini matwarithie na mbere waganu uria murageria kuhurana naguo muthe. Ndakunyita ithuĩ ta Gen Z ona tukiambĩrĩria movement itu twambĩrĩrie tukiuga twi faceless, tribeless na leaderless. Koguo gutikage muteti ona ũmwe ũkũrũgama auge ni munene witu tutire na munene. Wa keri angikorwo ni ukoretwo ukiona tondu kwina ali campaigns cirekika nie tani ni ndirarugama giti kia MCA kuria gituge wodi Gen Z ni twiyukiritie tutikuruirira kuria muico-ini oguo munene auiga okorwo tutire metha-ini ni metha tugubunja koguo ta Gen Z kugitira na nigetha tutikahuthirwo ni ateti ona ithuĩ ni tureyukiriria na ndi tukoya ithenya ria kurugama ite ici koguo ni turetetera ta ayuthi na Gen Z ona 2027 ni gugakorwo gwikururu muno tondu kiria parliament ya 2027 igakorwo ihurite Gen Z na nithu tugakoragwo kuu tondu ni turikitie kumenya andu aya maingira haria no kwirira meriragira na matiriragira rucio rwitu na nigetha tuhote kugitira Gen Z na revolution ino ithie na mbere no mwaka twikinyithie turugame ite ici tuthurwo na tukinye bunge nigetha tuhote gwitetera na ugatetera rucio rwitu. Ndirona gacuru agitikaniria na gacuru nigetha ututware bureki weru na kenjuge atiriri mbeu njithi ni mebangite muno kuria gwitu mathira twibangite tukarira biu riu tinyitanie kuria mathira andu airia-ini ward turabanga nao na ni manjirite gacuru ibange ugoka ututongorie giti-ini kia MCA wa iria-ini ugakora anake arika riakwa ugakora mwanake ungi o mathira uretwo Dominic Mwangi wa Muraya onake no arenda gukinyira agenda giti kia bunge nigetha ahote gutetera Wanjiku wa mathira hau iguru ugakora kundu kungi ward ingitagwo Magutu ugakora mwanake ungi witagwo Clement Murage onake no arenda gwikinyira nigetha tugakorwo tukiarira twi metha thiini kana twi nyumba ya iciriro tucire twi thiini wa weru. Good. Ndenda tuthie bureki no amwira tuthiete bureki ndenda tuthake merio ya President William Ruto tuthie nayo bureki nigetha tugicoka ri hau hakurugama iturwa ndenda tuhathathaure wega tondu inyuothe mwina mito yote tie tutahukirwo niki murenda na hena kiuria kingi gia bata kiurio ni mundu etagwo Fantas Maina ni muhuri wa mbica aruga atiriri mwaka muhituku tuonire andu aria mari uthio wa mirurungano ni mahanite maikio muhuko-ini ni thirikari inyuĩ mutikarikirira hau ketombe tuthikiririe merio ya president. And if it is Ruto must go, tell me how you want me to go. What you know, I mean, let's be honest with ourselves. What do you mean? What do you mean by Ruto must go? How do I go? Maria tukuhaririirie kirirembe thaa ithatu. The brainstem of Boniface Mwangi karaoke it's not working any longer. Thibitari ndithe gutwitite nigetha ito prepare the outcome kana maundu maria mangioneka thutha-ini. Thibitari wa Kenyatta kwira family ati hakiri cia mwana wao Boniface Mwangi ni ikwite. Ndari bara
ona ndari kundu kungi ario ploti iria ikaraga we no kwirorerera uragera maundu uguo rithathi ikimukora na nie ndita muciari ndina ruo ruingi muno ni kugererio ruo ta ruu mwana wakwa ni athie family gucakaya thutha wa rithathi gutebeba na kuraga mwana wao Juja. The level of bitterness and anger down below in the country is unprecedented. I have not seen that before. Theirs is the future. We are only borrowing a future from them now because they are the ones who are going to live in the future. So as the church, we still foster that and we encourage that they are to be listened to. Kanitha na atongoria matiganite kuria thirikari ithikiriria ayuthi. Rivoti-inĩ ya mwanya turarongoreria ciĩgiĩ mũrimũ wa kansa ya thakame. Na nĩngũtũra kwendete na ngwathĩkagĩra na kwĩnyihagĩria matukũ marĩa nderĩ gũtiga muoyo. Na endwa erĩ gũkũngũĩra mĩaka 61 kĩhiko-inĩ mwena wa Molo. Experience next level nourishment. Nivea Nourishing Cocoa. Now with 100% pure hyaluron. It moisturizes for longer than ever. When our skin looks this good, we show up more confidently. Here, here, and here. New Nivea Nourishing Cocoa. Now with hyaluron and cocoa butter. Skin is for feeling it. Nivea is for skin. Mahali kwa boka walimwe na nwangu mwiraga alo ndetere kawaida ai tako kwengi tiga ikithie njenga akora tika bakara tigo thoni cio hekare ngimana saba siene kabagara aria moe ni moe ati kabagara ya ngima na cabaci ni ciehotanĩire. Ngima ya kabagara murio ma nayo sabati cabaci guthakara ngima nayo omera sere bila kabagara sio sere. Nduka-inĩ ndũgetie mũtu etia kabagara. One day, while teaching an oral health care class, I saw a little boy who kept covering his mouth. It turns out he had lost some of his teeth and he felt embarrassed. Now, as a hygienist, a child's smile means everything to me. Every child has a right to smile. And a beautiful smile is a healthy smile. And nothing should ever get in the way of that. Ruiru Mabati Factory. Kambuni nguthi iria ihotanĩire harĩ uthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ. Ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia. Ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩra order yaku tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Share wabici citũ Ruiru Town. Ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Experience next level nourishment. Nivea Nourishing Cocoa. Now with 100% pure hyaluron. It moisturizes for longer than ever. When our skin looks this good, we show up more confidently. Here, here, and here. New Nivea Nourishing Cocoa. Now with hyaluron and cocoa butter. Skin is for feeling it. Nivea is for skin. Na hiyo ma ukimenyaga mawega wi mwendia dawa na ndiwamenya ndi wa kanitha gatagati riu ni maundu mariku macio marandikaga ni maundu mariku cio urekio
Ready for Bali? Ride the waves of Melasti Beach, explore Uluwatu Temple, and enjoy thrilling water sports. Snap Insta-worthy moments in Ubud, Tegenungan Falls, and Wanagiri Hills. Cruise to Nusu Penida Island on a full-day tour. Fast boat and lunch included. Take in volcano views, temple tours, and tropical bliss, all in one trip, starting from 182,000 Kenya shillings per person sharing. Flights, 5 nights, breakfast, tours, and transfers all included. Book now. Call or WhatsApp View Travel on 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Good, ithuacho. Nitwacokereria na ikereka ria muthia ria tabarira ya Kiririmbi na ni ikereka ria Gen Z. Na njira ya ihenya tucokie ciuria imwe cia andu aria mokite. Gacuru twambiririe nawe tondu rarugama giturwa kia MCA ri. MCA Mheshimiwa Mutumishi wa Komarok aroria atiriri mungienda kahinda-ini gaka mbere ya 2027 andu ethi mangienda mbunge cia kaunti cimekire atia. Joki Waweru. Mbunge cia kaunti wira wa kaunti mbere okay tugira Waweru tware tungiambiriria ni anti o kiria o assembly kana o step ya thirikari kana niri mubangire wayo wa wira kaunti ri no ithondekaga iganda na ni yakaga nginya iganda anake magia mawira uguo mundu gwitwo munene auga Waweru president no njiri anake president akwira uthie Kataro ukamwira onake athia arugame Kataro mubunge waku akwira uthi wethe wira Kataro kana Dubai onake tukamwira athia akarugame Kataro kana Dubai. Waweru tungienda thirikari muno yo ya county itweke ya kurehe policy kana methingi iria gukuria nerehere andu mbeca mihuko na to wanake nginya aciari matire indo matire mbia mihuko urimi ni wathire thi indo ira devolved national cia ikorukire ni matweke ya gukirira na mekire mbia andu mihuko na nigetha bururi uthi na mbere wega. Ndiragatwarithia ihenya nigetha tukorwo na ihinda riganu ria gutariria mito yanyu ya uteti. Jerry Jane cokia giki kia Njoroge Trocadero kuma Eldoret auga andu ethi kiuria giakwa kwi Gen Z since they are partyless na leaderless na vyama zenye ziko ni za wazee, what will be their ending game in 2027 na kiama? Juge ni thengi muno ni undu wa kiuria kiu na niguo ciama iria ciekuo ni cia andu akuru ni ngwitikaniria nake no ninge mutika twita Gen Z ni turarora na tukona atongoria aria mara tunyita guoko andu aria mara twarana na ithui tari ndino trai na maandamano ma 25 ni turonire kwina mundu ta Kalonzo ni arari na ithui tugika maandamano Marara arari kuo ni koguo ni turarora na tukona atongoria aria mara tunyitirira na already ungiona mutongoria aukite akenyihia nginya goka hari Gen Z ni mundu onake ungithikia maini no mwire ni ndi Gen Z na ndenda kurugama ni mundu ungituhota gutunyitirira na ona kungirema gukinye muico moke matugaruruke twita Gen Z twi movement turi iganu guthondeka kiama gitu turi andu athomu no tuhote gukorwo na kiama gitu no tuhote kurugamia candidate itu no tuhote nginya kuruta mbeca citu ithui gucanga kaciringi karia mundu angikorwo nako ta Gen Z na turuhote kurugamia mundu witu. By the way ndajirite ritwa riake no aroria atiri ni mureyandikithia kana no kuga Ruto must go? Ni tureyandikithia na kindu kingi thirikari etetereire Waweru na ni ngwenda mamenye Gen Z ikaumira 2027 ni toria itari yaumira ni tunogete na no muhaka andu moe kura na ni tugathi guthurana. Good munene nyitithania gia Charles Gikunga wa Kariuki na kia Ephantus Maina. Charles Gikunga rauga ratwirora emuthure na Alice Wanje mathutha wo hiki no aroria atiriri inyuiri ni mugakinya handu murihwo taria tuonire 2024 na muthigane aria muraumirite na urita riri. Kiu ni kire kiega muno kia andu acio na ni mekaga ni kurikirira kiu gia muthemba ucio
no kwenda kwira atiriri kugurwo gutimuka rithogora na mundu no agurike no kuriganaga na atiriri we ikiro ciaku cia umundu ri ikinyite ha arate ko twina otumite maundu-ini maya mothe ri magakorwo ho rucio na no maumire nginya rucio umuthi ingigurwo ri andu acio ni makanjira atiriri munene onawe one time ngauga atiriri at the end of the day ni mundu ungigura ri ni mundu waugite kaundu ngaigua tondu kwiragwo atiriri ndeto ni macokio mundu taga Uhuru wa Kenyatta ndakwira atiriri ni gwite uhoro wa nake ngakwira mundu Agnes Kagwe ni gwite uhoro wa nake acio mangigura ri ni guti mundu unginjo ndu ariri ni andu mari na muoroto ucio miaka 5 7 mithiru ugo mundu ari na muoroto wa hatu ngithiite anake ri tukiaga kumuigua ri nikikwira wakora donaga wa ndugu ratungaga wa ndugu tondu kindu kia mbere twagire kumathikiriria tukiura nikiro turi handu hariko ati anake makinyite handu ati koro anake ucendetaga githemba kiu ati muthenyo twarira ketha ati twakinya anake 8,000 ri koro mari wira ri ni mangiumirire uguo hakugurora ujugi atiriri ningi gatwika ati ni ndagurika kana mundu gatuke ni agurika kana mundu na matanya ati ni akagurwo kana ati wigite maandamano ni mawe ati nigetha kana yani ti maandamano ni kindu gitagwo itina ria gucenjia ni itina ria gucenjia tondu kana ikereka ria gucenjia kana itwika ri ni itwika revolution ni itwika ugu mundu ingite ati itwika ni ati ecite ati ni kuri kaundu akona rucio gatari ka kari ati turaruira haha uguo ri ena bara nene muno na tani hakwa aca Jerry cokia kiuria kia ngarana yaku Jerry wa kuma na ikuru arori atiriri ira airitu na anake acio maririe aciari aria ngoro ciao kahinda-ini gaka citari na thayo riria marona ciana ciao cikeria no cabo na ni maramenya ugwati uria ciana ciao cireingiria nyambe njuge nima tondu nani ndi maandamano ngwiciria mai mama ahuraga atindaga TV-ini anyona handu ndahiuka akamba kuhurira kunjira mbewinuke na it is normal for a parent to feel very protective no manake hoto ni atiriri aciari ni makinyite handu makarealize no nginya metikire tondu korwo aciari endeda nkimathi ni magiririe marwirire wathanire tungire ukombo-ini wa muthungu ni umuthi uyu ngwiciria aciari akwa kuria kiandege nio makoragwo mari acambiki akwa nene muno akunjira rugama na kihoto but you have to do it with a lot of discipline uria aciari marauga ni atiriri ni understand their fear tondu ni maona nituki abducto ni marona ciana cikiuragwo na uoyo cio menaguo ri ndwaigo no ukoragwo uriho bururi wina gatiba na nikio ithue Gen Z turenda go make sure gatiba ni gagufuatwo to the latter nigetha ciana citu tutikana kuona guo next cikuragwo tondu turimenyaga mathi maandamano ni makuinuka tondu magukorwo makiheo security thigari tigwitwo guthi kurora thigingi tauni njoke ngwira atiriri wa weru on the issue of ciama-ini ri nie ndi member wa kiama kia Rigathi wa Gachagua kia DCP na he mundu kuga atiriri kiama kiu kiratongorio ni party leader utari Gen Z nyambe njire wanjikura thikiririo muthi ati ORPP nditikiritie andu a age imwe kana andu a gender imwe kana andu a ukabira umwe mathondeke kiama kiao ona gicigo gimwe mutingithondeka kiama you have to be very national no njire Gen Z urathikiririo muthi atiriri thie kiama kiria urona Gen Z akuuma kirumbuyo umuthi uyu Rigathi wa Gachagua thiini wa neki yake ena ayuthi matanyiheire 7 aria mangirwo 35 and below mundu wothe ungitamwo ta yuthi tuki include Cleo Marara matinyiheire ayuthi 10 umuthi uyu thiini wa kiama kia Gen Z gutiri handu nginya umuthi kuria Rigathi uma mwena wa Laikipia ndari arugama ku address mucemanio ukiaga Gen Z akuma kwaria Nyandarua otaguo miru ria turari kuo otaguo kuga atiriri kiama kia DCP ni kiama kiria kiratongoria thaici maundu-ini ma ku make sure Gen Z is no longer an additional agenda, it is the main agenda. Umuthi o kiama-ini kia DCP ni marakorwo makirora maundu maria ithuĩ ta Gen Z tũngĩenda na umuthi ũyũ thĩinĩ wa kiama kia DCP niĩ ndĩ na miaka 24 2027 ngakona miaka 27 no niĩ kiama kia DCP ni wonire Waweru ndari amang ayuthia mbere gwitwo haria wa Munyoro ni Rigathi wa Gachagua twariririe kurugama gwakwa kwa women rep wa Nyandarua county kuga atia kuga muthuri ucio ni ararora akona atiriri generation ino eretwo Gen Z ri matire na uru ni andu athomu ni andu maramenya uria marenda marabatara tu o guidance na nikio nginya umuthi uyu ugukora ati twina abunge thiini wa bunge ya parliament na senate
ando maraingirire their first time in parliament no nio mara make sometimes most of the sense uge compare na andu matugire ku tari umuthi undu ngiringithania senator wakwa senator Methu na mundu ugwitwo Kimani wa Icung'wa tondu Methu ni akorwo akirugama na akauga atiriri ni tu samoni bunge yuke yariririe maundu ma femicide yariririe maundu ma uragani wa atumia no hori Kimani wa Icung'wa wira wake ni kuoya mathaa meri ku bunge iyo ariririe muthuri ogwitwo Rigathi wa Gachagua na speaker wa National Assembly ri agaikara thi agetikira mubunge ogwitwo MP Lilian auge ati ko ni we worio angienda Rigathi anyitwo ikio borithi acinirwo thiini wa borithi na mundu ucio ri NCIC ndikumwira ikinya no umuthi undauma haha ri kwa gukorwo NCIC ni gutumwo inyite Njeri wa Kahiga njere thirikari agiko ni mukwenda gukorwo mukitumira mundu NCIC wabe mutuere Kimani wa Icung'wa mucoke mutuere Junet urauga maandamano maya ni ma Gikuyu na mubunge ucio raugire Rigathi acinirwo thiini wa police station na njere bunge ya Kenya Rigathi Gachagua is not an agenda discuss maundu ma Nyandarua maundu ma Murang'a mandu aria magutumire Rigathi wa Gachagua atie ku discuss thiini wa bunge good rurenda tuinukie gitama kia muthenya wa umuthi na by the ni giakenererwo ni andu ingi muno ndamura nginya andu matari mandumira message umuthi ni mandumira ni uria gitama kiagirire muroiga ni ndenda o mundu atutaririe na njira ngui ndagika imwe o mundu atutaririe giturwa kiria renda na ciuria nyingi ri gicinyitithania na kiuria kimwe andu maroria atiriri tondu ni murenda iturwa ni atia mugeka wina utiganu na uria wikitwo kana urekwo ni atongoria aria me hau tukambiriria nawe Gachuri wa mbere wa weru uguo tuuga mbeu njithi ni mebangite wega muno kuma haha thi giti kia MCA kira nigio gitigirikira kinini muno thini wa bururi wa Kenya tugakorwo na bunge ingi muno thini wa county assembly koguo ni tukahota guikia idea citu muno tuthi giti kia bunge utaguo mwanake ucio ndakwira witagwo Dominic na anake aria angĩ mwanake ũratengeria andũ mũno kũrĩa Mathira anake tacio magathi kũrĩa bunge ya National Assembly makanyitana na anake aria angĩ Peter Sarasia na aria angĩ magathondeka wathani mwega tume hau tuthi kũrĩa county level harĩa hau menerepu kwĩna mũirĩtu wa kũrĩa gwitũ wĩtagwo Anita Thũmbĩ ũratindĩkana na airĩtu aria angĩ na atumia aria mena mbeca nyingĩ mũno na nĩ aruta wĩra mwega kũrĩa county ya Nyeri aingĩre nake National Assembly Senate taguo kundu gugwitwo governorship nayo taguo waweru nginya gite gya president tungigaga gite gya president tuta Gen Z ni tugakorwo bageinira gite gya deputy president na itiringi cia ma minister koguo ni tugakorwo tugithaka mubira twi thiini na ni tukahota kurehe ugaruruku thiini wa bururi wa Kenya waweru kuria gwitu iria-ini andu aingi ni arimi a macani na arimi a kahua kiria tugeka aria magakorwo thiini wa bunge ni magakorwo magietha market ya indo ici mawira na mwaweru nimo makoretwo me murigora munene muno thiini wa bururi wa Kenya ni tukageria muno guthondeka iganda na kurehe mawira muno guku kiria bururi-ini wa Kenya na kurio macinani nigetha anake magia mawira na matuike ya gwikinyira Njeri yes urenda giturwa kiriku na kaundu karia ru ka mbere ke ngoro-ini yaku okay ni ndenda gite ke MCA kuria gituge na ndarora thirikari na siasa iria iguku bururi-ini uyu witu hena kindu kimwe kirugamite ateti na atongoria itu matithikagiriria andu koguo ni hindi iria ngaheo kanya ga gugatuika MCA wa gituge kindu kia mbere ngeka ni ku understand what is the work to be done ningahota guikara thi na andu a gituge na wadio yothe menye niki marenda tondu waga guthikiriria andu aku ndukamenya niki mendaga na njokerie munene umwe wi kuria Mathioya muno ngatho etagwo Njathi wa Mwinga mundu ucio ni mundu ukoretwo agithi ground na agabundithia nima atongoria nima hotaga kumenya kiria andu marenda mathi mathikiriria ni akoretwo agithiururukanga na agathikiriria andu na ni kau niko kaundu karia ingienda gwika guthikiriria mundu tondu na haria tukinyete ta Gen Z ni kugoka guthikiririo twagire guthikiririo atongoria ya magituika marikaga uria marenda agoka gatwira gwika uu no ndarenda kurio ciuria nie ngenda gutuika mutongoria ugathikagiriria kila mundu nigetha amenye uria ngahota kumateithia munene wa Nyambura reke ngwire babarai nie hakwa ri ni uria ngeka ri uraroga magiturwa kiriku ni ndio mamerekia senator Laikipia county na mundu Laikipia county ndakanjirira ngeka ndu wa riri kana ndakanjurira ni ngeka ndu wa riri ni ngeka ta ikorwo gicagi kia riki na gicagi kia majengo mathina ti mamwe gicagi itura ria Laikipia East na ria Laikipia West mathina ti mamwe Laikipia North mathina ti mamwe uguo ni kiria gikakorwo ndi prefect mwega wa andu ariku we mathina maku wona kana muri ringa motora senate mageke atia makariririo no ndikauga ati ndathi gwikira o katika prefect mwega hau hangi njugi atiriri
ningera andũ nĩngwenda kwĩra andũ na ndingamĩra nginya hĩndĩ ĩyo nĩngũmĩra nginya thaa ici ũguo ti akuga mũborithi nĩ mũũru atĩ ũtinde kiuga atĩ borithi nĩ njũru their integrity hena borithi mena integrity Laikipia kwĩna ũgitĩri kwa ũtĩ mũthigari Laikipia rĩ hana ingĩatuĩka seneta wanyu rĩ na nĩngajuka macina ndĩmwĩre ũguo rĩ ti akuga mũthigari nĩ mũũru na Laikipia no thina ũkũraiyo ng'ombe na nĩ ũragũteithia korwo ũmũthĩ ũyũ gũtirĩ watho rĩ kana gũtirĩ borithi rĩ gũkũ gũtingĩrĩ kwega ona gũkũ tũtingĩikarĩte thaa ici kamera cingĩrĩnjie wakerĩ ngũre kũrĩ ndagĩtarĩ ũheaga rĩngĩ mũrwaru wake ndawa akamũnyita kũrĩ nake pastor nake rĩngĩ ũkoma na atumia nĩ kũrĩ nake mwarimũ ũnyitaga ciana kũrĩ nake mũndũ wa bodaboda wĩkaga maũndũ make hau hangĩ njuge atĩrĩrĩ aciari nao nĩ ngamanyita mũno na nĩkwenda manyite nginya ũmũthĩ na manyite ta kothi atĩ mamenye atĩ aciari tũmakire kanitha makaga kanitha cigana hĩndĩ gũkĩire no cukuru ĩrĩa tũrathomera rĩ tũrona nja ũrĩa kũrathi wothe ona tũtingĩnyita kĩndũ kĩrathi kĩrĩkũ ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ aciari magaka kanitha magacoka magakĩra cukuru ino kanitha no mwana ũrĩa wakĩrwo kanitha ĩyo wakĩrĩtwo hau ũguo mũcirikari ndangĩthomithia mwana kũndũ kũrĩkũ kwa werũ na nĩ gĩkũyũ ũguo wothe na gĩkũyũ nĩ kũhũte nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ thaa ici niĩ kĩrĩa ngeka nĩ atĩrĩrĩ nga make sure na nĩguo thaa ici ndeka ndagũrĩra ciana kĩrĩa computer thaa ici ũguo cukuru atĩ nga make sure aciari mambi kũruta ciringi okorwo nĩ 50 ũruta kanitha ũkaruta 20 30 twaka cukuru ũguo na ngauga atĩrĩrĩ niĩ tapata leader wakwa Agnes Kagũra na tũgũrĩra kinya computer cia kũhe andũ macukuru-inĩ na ngauga niĩ ũguo nĩguo ngeka ndagũtuĩka kĩ ingĩgatuĩka mũtongoria wao na nĩnjũĩ nĩ ngatuĩka nĩ makahe andũ acio Jerry niĩ ndarũgama gĩtĩ kĩa women rep wa Nyandarua county na ũndũ wakwa wa mbere of course the roles of a women rep ni oversight legislation na representation na ũndũ wa mbere ngeka thĩinĩ wa legislation ni kuhakikisha CS Murkomen na CS Kithure Kindiki arĩa marĩ ma CS ma interior hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Gen Z nĩ makarũgamio mbaũ-inĩ magoti-inĩ kucokia ciuria cia ikuũ cia Gen Z wakĩrĩ ũndũ ũngĩgeka nĩ oversight nĩ nga make sure atĩ empowerment program iria ciroka Nyandarua ti mboco na mĩcere wagatatũ ũndũ ũngĩ ngeka nĩ ku ensure gĩcunjĩ gĩa 10 agĩkorwo tuheaga mwathani gĩcunjĩ gĩa 10 tukanengera thirikari gĩcunjĩ gĩa 16% na ũmũthĩ ũyũ nĩ tuona makanitha mamwe magĩka school programs magĩka university programs teteno ya Bishop Ben nginya nĩ iragũra ambulance na mena gĩcunjĩ gĩa 10 no Kithure Kindiki na thirikari yao mena gĩcunjĩ gĩa 16% na marenda gũtũkinyia 18% empowerment area mangĩrehera andũ akĩrĩma nĩ mboco wagatatũ ngĩrĩkĩrĩria nĩ nga make sure atĩ hĩndĩ ĩngĩ niĩ ndĩta women rep thĩinĩ wa bunge wĩra wakwa ndũgakoragwo ũrĩ wĩra wa flower girl nĩ ngaragia bunge nĩ tũgathondeka mawatho ndigetagĩrĩra kuga yes kana no andũ a Nyandarua mangĩkanjĩra yes nĩo ndĩvũtaga mangĩkanjĩra no nĩo ndĩvũtaga na wawerũ ngĩrĩkĩrĩria on behalf of these young people nĩ ngwenda njũrie andũ a Kenya mũndũ othe ũratwĩrorera mũtikarore mĩaka itũ mũtikarore wagi witũ wa mĩhuko mũtikarore tũtirĩ na 200 ma gũkũnengera rora tu hakiri cia mwana ũcio nĩ athire cukuru nĩ mũthomu nĩ arataũkwo ũrĩa watho wagio nĩ gũthondekwo ũmũhe kanya tu akũthondekere watho na andũ a Nyandarua na andũ a kĩrĩma-inĩ mugatũma bunge andũ makarũgama na rũrĩrĩ mũtikana tũtũmĩre tũkũnia tũngĩ na tũgege tũngĩ twagũthi kuga yesa matuĩke extension ya executive andũ marĩragwo nĩ Ruto maroge makarũga andũ marĩragwo ona ndagakorwo ho ndikwenda kuga president Ruto tondũ twakorwo tũrĩ generation ya gũcenjia na ensure they become a one term government nĩkĩ gacuru na nĩ ndarĩkia njĩtĩkĩria tu wawerũ ndũmengeithi kũrĩa mũciĩ kwĩ maitũ ndĩmũgeithie ta Wanjikũ ageithĩka mũno na thengiũ tũtigakĩrie ngeithi reke tũkinyie hau na ndĩmũcokerie ngatho Njeri no wacokia kĩũria kĩa MCA wa Mĩrangi-inĩ ekwendaga kũmenya mbeca nĩ kũrĩa andũ nĩ mendaga gũcinwo kĩni no nĩ mwacokia Lawrence Gachuru ngatho cia mwanya Jane Jerry Benson Munene na Jerry wa Kahiga nĩ ngatho nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kũgemia tabarĩra ya kĩrĩrĩmbĩ mũthenya wa ũmũthĩ mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Inoro TV hau nĩho tũgũkinyia ikereka rĩa mũthia rĩa mweri wa gatandatũ handũ-inĩ ha Karo wa nyina wa Besi twĩna Diana etagwo Diana wao Karo Diana niwe director mwena ũrĩa ũngĩ wa Regina na producer witũ mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa kwa YouTube egwĩtagwo Kafura yana hwaĩ-inĩ mwega njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.